Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Mũthoni wa Kĩrumba arakorwo agĩkũngũĩra birthday yake, na mwaka ũyũ kũronekana atuĩte matua ma kũmĩka na njĩra ya mwanya. Mũthoni wa Kĩrumba akĩaria thĩinĩ wa njorua ya kothi, na nĩwe uma mũgeni witũ wa ũmũthĩ, nĩarĩkĩtie kũhithũria maũndũ matoĩkaine. Akenya makoretwo makĩenda kũmenya ithe wa mwana wake nũũ, no ĩndĩ Mũthoni akoragwo aigĩte maũndũ mau private. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩatuĩte matua ma kwĩitũrũra na kũhithũria kĩrĩa gĩathire na mbere gatagatĩ ga ithe wa mwana wake, nũũ wamũtunyire mũthuri, kuona mahinda kwa mahinda nĩtuonaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Wanja Nyarari magĩcokanĩria mĩario na wa Kĩrumba gũkĩrĩkana nĩatunyania mũthuri. Rĩu Mũthoni wa Kĩrumba nĩarĩkĩtie kũhithũria ũrĩa watũmire matigane na ithe wa mwana wake marĩ kũ, kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie, na agagĩkorwo agĩtarĩria maya mothe. Mwĩroreri reke ngũikie video icio haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Enjoy. Ngudu wamenyire atia nĩ ũragongerwo kĩndũ kĩu nĩ kĩndĩkĩarie tondũ nĩ ndona nafasi ya gũkĩaria. Good wĩitũrũre njikarĩte o haha wĩra-inĩ ngiumĩra rĩ, thimũ ya baba ĩkĩhũra narĩ Dubai. Nĩ ũiguaga ngĩgweta Dubai mũno, na nĩ ũiguaga Bishop Ben akiuga nĩ ndarĩ mũthii mũno, ĩkĩhũra baba witũ wa mwana wakwa, thimũ yake yehũra ĩkĩhũra, ngauga haro ngĩthikĩrĩri, ngĩigua manjukĩte na kũu thĩiniĩ, Ngai ndathikĩrĩria, ngĩigua nĩ mũhiki ũyũ Dubai already. Ĩni Ngai ngĩrua ngera Wanjikũ wa Kĩbe, ĩyo ti thauti ya Emily. Haya etagwo Emily. Rĩu ngĩkĩigua nĩyo, baba acoka akĩ-block atia ngĩmũrekondera ngĩmũikĩria WhatsApp, acoka akĩni-block. Niĩ ngĩkĩrera kana ũguo kuma kena 4 months, rĩu karata 12 years. Kai Agĩcoka nake narĩo. arĩgĩrire Dubai. Ithuothe tũgĩragĩra kũu. Okay. Ciana cianyu nĩ overseas. Ndĩreciria nĩ ngũteithia mũhiki wĩ hau wĩna ma-stress magũtunywo nĩ mũrata. Imagine gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũrata mwega nĩ Jesũ, na hau nĩho ndatuire itua, niĩ ndirĩ arata hiki aca matingĩkĩra tatũ ana. Nĩ njĩra na Maina wa Limuru, Ũmba, Kĩnyita, Doni, Mũrigo, Gathemba, Karaiko, gaceranĩra ũguo. Takacoka thutha hanini njori itu yakothi gacuiti ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wauga haha wauga arata akuru thikũ ici ndwendaga ũhoro wa irĩtu, nĩ kũmũintroduce wamũintroducete Emily ũyũ ũkamũintroduce rĩu kwĩ mũndũ waku? Rĩu niĩ ndagĩthiaga na my whole clan, ũkakua rĩu arata tũrathi nginya na Gathaia, Kĩengei, Kezia, the whole squad. Ũguo onake rĩu mũirĩtu ndwamũtigaga? Aca ndakĩrĩ hau, akĩrĩ handbag. Nĩ mũrata wa kĩrathi kĩa mbere, ona nĩ arĩ namba yake tondũ nĩ arata. Mũrata wa gwĩka kĩũndũ kagĩa Alsas, akĩrĩ Jackie warĩire, rĩu nĩ Jackie by the way, even maybe deeper. Yes, mũndũ wĩ nginya thiri ciaku mũno ciothe. Yes. Hihi nĩ ũmenyaga mambire gũcommunicate raha? Maringĩire ona, I don't know. No rĩu niĩ nĩ ndaiguire thimũ ĩyo ĩhũra. You are very strong woman. I'm very strong. You are very strong woman. I've seen them things. Tondũ warĩ reke ngũire mũtumia ũkũgongerwo acoki agacĩre, arere na agacĩre na atuĩke nginya mũrima queen. Mũtumia ũkũnyita nginya ciana ta ici akambia gũciruta wĩra ici, na mũtumia ũcio nĩ agongeirwo, na andũ angĩ maragongerwo makahũra thimũ ceceni ciothe na ndirĩ ndaiga, na ndũrĩ waria ũmũthĩ. Ona ti gũturwo ndĩraturwo, no maũndũ marĩa wanjũri ciũria. Yes, na nĩ wekaga mũno nĩ kwĩyaria, tereke ngwĩre kwĩyaria nĩ kũhona. Ũguo rĩu wĩyaria gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ, rĩu we nĩ wambia kũhona. Nĩndahona. Nĩwahona. Ona nĩndahonete. No he andũ 1 2 3 gwĩka 1 2 3. Kĩronda nĩ gĩthiaga na no mũcũnũri kĩronda kĩu. Rĩu handũ ndĩronire na nĩ ndĩrakĩona wow. Na njĩra nguhĩ niĩ ndaka mathabu makwa ndona ta atigirwo nake.
Ndigwiciria Mario hau o kana ri ri hau ari ngwa igima ni ngai gaka kerehaniria tuta mbere acokagirwo na maithori uguo okay uguo ni tucoka tucokererwo yes tuthiete wega muno mitambo-ini akamemeka uka muingi ndenda twambe turihe mbiro gicoke no tutanacoka mbiro-ini ri he ngwendaga uthereria haha hari undu ungi ukwendaga ngwendaga uthereria ungiguteithia mutumia uyu mukuru ri gacwiti ri nigucokererwo riu muturire ugiikara uguo no riu ngai no ngai haria hauma na bata ni hau ocio ocio ni ngwendaga amenye ni ekire uru muno nioi ona ngwenda kumucokeria ha mitambo ndimwire atiri ucio muiritu ucio wagweta hau ndukaneke murata waku uguo to nawe ndui ngai agugwika atia agutunyukithagia kiria wendete muno kana ni wira kana niki ni wehirie muno reke tumwire ha mitambo-ini ni wehirie muno na shame on you ni gutuma mo hindi wena miaka igana you are very young right my child was 4 months yes ni wekire uru muno ni undu wa gutunyukithia baby T nyama ikanwa ekire wega muno to na keri oka nake ngai akimutunyukithia guku no ngitwiria taru ngirumirira muturire wake atunyithukithitio muno nake ngai ekaga uguo karma ni ndakena muno no tugucokereria na ndere ti ndigwa wina ndeto njega muno cia gutumiriria mundu wina kiria ni orie ni twenda ru tuoka ri kiria ngai ahete ri ni akumiriria girl child yes ni tugucokereria nigetha twire from there how you moved on muthikiriria reka twambe turihe mbiro iko imbori ni ukuheca yucio riu ndirarigwo wait a minute ati ndavutirwo the message ira ndatumirwo ati nini ndavutithirio wira ndacoka kuma maternity ndarigwo wow ngiuria aya aumete guciara na ithaa Adrian hau niho riu ndarigwo ngirigwo wow you have the audacity ya kwenda kuonania uria muthoni emuru tondu muthoni ndangiaria ti kwarita ngiaria ni no kuhorera ngahorera ugekirira ngakira tondu maundu maya no kiria na ndungiuga terere atunyagwo muthuri ni kunyiha I was staying ti kunyiha ona ni no ndunyane na ndana gitunyana hihi the betrayal of a good friend yes murata waku can you imagine kaire tutagaka menyete handu karathi kuhura ndiru ya mugunda ngagathira getagwo Stacy I was talking about the betrayal of a friend gutunyana is not a problem it is common but don't go say nini ndafutithirio wira ndacoka kuma maternity hau kienda wongerere atiriri ndacoka kuma maternity ri ngiciana na ithaa Adrian ri Adrian emeri 3 ri na ndari best friend ujaki warire wa hindi yo ri riu na ningikora gukire na andu aria makinukire na you know just be honest ni be very honest na nikio ndari uguo tondu ndi honest kana ukaugwa atiriri aga DJ ekire wabe uge ni made DJ no tuthiete mugithi hau niho uyu arathekera mwaura tuthiete road show ri ni ndaikirie DJ Dibul machine make na ku tondu ari mweru na ithu tukikinyita DJ Dibul witu you know de mweru o mundu ni ari uria ekirwo ni ndanyihagirio volume hau na ni ndurajugaga ndekiragiro kaigana uguo koguo hoyo mundu uria ekire nobody is holy it's only God that should judge us but wewe usifikire unaweza fanya DJ Dibul vibaya Mungu akufanye vizuri wacha kuyap yako pia inakuja usifikire wewe unaweza rusha best yako sana alafu uende kuata kuonyesha na venye huyu msichana ni mbaya first useme sawa ulikuwa umetoka kuzaa na nani na bwana ya wenyewe na baba ya Adrian alafu unakuja huku kuongea vile unataka kama ulichukua baba na yeye God akachukua job yako unamaliza unasikia unasema ni kama ilinifuata acha kushona ukiyapia ati kudanganyana na huku hivi acha tunaenda ku comment huko one by one kama unajua ni preacher ulitukana Wangonjiri unasema ulitukana Wangonjiri ukajipata tena God amekurusha nje baby Wangonjiri ali fast akasema Mungu nipiganie Mungu akapigania Wangonjiri sasa itaniafai juka labda mimi ni best ya Wangonjiri so kukikuwa na noma huku nita side na wewe of course na Mwaura kuna mwenye sita side na yeye so everybody has their own friends
So watu waacha kujifanya. So if you feel I am a friend to DJ Dibul and you have a problem with that, I'm a friend to Gatonye, I'm a friend to Wangojiri. Yes. Sorry, Yes. I will always protect my friends. Yes. Yeah. Those who kwanza una spend now most of the time. Like a lion. Yeah. Unakuingilia kijangiri dosi na kuwatambaliza. So, okay. Uneda anyita. It was just about, it's not good to betray people. Yes.